Mathugumo nĩ ngũmeta end product kana nĩ waste ya mwĩrĩ. Mathugumo nĩmo mũndũ arutaga me ma mũico, nĩmo tũmetaga nĩ gĩko kĩa mwĩrĩ, reke ndĩmete gĩko, tondũ mathugumo maumaga me gĩko kĩrĩa mwĩrĩ wahiha, reke njuge mwĩrĩ wahiha kila kĩndũ rĩ, ta kĩndũ kĩrĩa tũnyuaga rĩ, ti kĩndũ gĩa kũrĩa, kĩrĩa tũrarĩa tũranyua rĩ, kiumaga kĩ mathugumo. Mathugumo nĩ kĩndũ gĩtũteithagia mũno ithuĩ tũhana ta arigitani hĩndĩ ĩrĩa tũrarora mwĩrĩ wa mũndũ. Na nĩkĩo ta ithuĩ especially andũ hĩndĩ ĩrĩa twĩkaga health, he kĩndũ tũroraga mũno. After tweka kĩndũ gĩtagwo vitals, tũgakũrora pressure yaku ĩhana atĩa, kana rĩngĩ tũkarora cukari waku ũhana atĩa, those are the vitals, tũkarora weight yaku ĩhana atĩa. Kĩndũ gĩa kerĩ tũroraga, tũroraga the immediate thing, tũroraga kĩndũ gĩtagwo mathugumo. Tũroraga mathugumo nĩ ũndũ wa kĩ? Waruta mathugumo hĩndĩ ĩrĩa ndagũitia mathugumo rĩ, nĩ ngũhota kũmenya mwĩrĩ waku ũhana atĩa. Because andũ monaga tarĩ itherũ rĩrĩa tũgĩtie mathugumo, but in that rĩrĩa tũreka kĩndũ gĩtagwo profile ya mathugumo, tukĩrora kĩndũ gĩtagwo urine analysis ya mathugumo, tũroraga indo nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Actually tũroraga indo 10. Haiya. 10. Indo 10. Parameters, yes. Ona mathugumo macio. Mathugumo peke yake mau nĩ ndagĩtarĩ akwĩkĩra gacuba-inĩ. Na nĩ harĩ nginya gĩtũmi kĩa ndagĩtarĩ gwĩtia gacuba karo clear. Ngwĩciria wanona nginya mũgĩtio nĩ ndagĩtarĩ mathugumo, gacuba gakoragwo ge very clear. Tondũ rĩrĩa tũrora mathugumo tũmbaga tũkarora kĩndũ gĩtagwo physical appearance. Mathugumo macio ndagwĩtia rĩ mahana atĩa? Tondũ nginya kara ya mathugumo nĩ ĩra determine thĩna ũrĩa wĩnaguo. Ĩ kara yenyewe, tũcoke tũkarora kĩndũ gĩtagwo nginya mũnungo wa mathugumo, tũkarora nginya mathugumo mahana atĩa, hĩndĩ tweka kĩndũ gĩtagwo physical appearance. Twacoka tũkarora kĩndũ gĩtagwo biochemistry, 10 parameters. Mathugumo mahotaga kũmenyithia atĩrĩrĩ, mathugumo maya mwĩrĩ waku, liver yaku nĩ njega, tũkarora kĩndũ gĩtagwo bilirubin, ndũrĩ na cukari, tũkarora pancreas ĩhana atĩa, tũkarora ketones, tũkarora kidneys ihana atĩa. So hĩndĩ ĩyo mathugumo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, ndũkamwĩkĩre tũmaĩ. Tondũ andũ mathiaga kĩoro. Haiya. Andũ mathiaga kĩoro, aruta mathugumo mena rangi ũtarĩ wa kawaida ageciria, ai ndagĩtarĩ anga nĩekuona ta ndĩna gathĩna kana Andũ maconokaga nĩkĩma. Na wagĩrĩire kuonania thĩna nĩgetha ũkĩmenyekane. Atwĩkĩra tũmaĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mathugumo wanjĩkĩrĩra maĩ no ndĩmenya nĩ maĩ wandehera because the things ci reactaga. Hĩndĩ ndeka kĩndũ gĩtagwo dipstick, ĩ reactaga immediately. So no njĩkĩra tũmaĩ no ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhe mathugumo mangĩ because I am not satisfied. Tondũ no ndĩmenya atĩ he kĩndũ gĩtana react. Nĩ ngũrora ũhoro wa infections, nĩ ngũrora ũhoro wa pH ya mathugumo maku, ũritũ wa mathugumo macio, tũroraga indo 10 generally. Kũiga hĩndĩ warehe mathugumo harĩ ndagĩtarĩ rĩ, nĩ ũkũmenya organs ciaku cihana atĩa. Nĩkĩo ndauga mathugumo nĩmo waste ya mũndũ na nĩmo mũndũ, tondũ nĩ ũkũhota kũmenya all the organs ciaku cihana atĩa thĩinĩ waku through mathugumo. So mathugumo nĩ vital rĩrĩa tũrarora mathugumo. Koguo wetie ndagĩtarĩ mathugumo, mũrehe mathugumo ona ndũgaconoke, because even the color will tell me, because tũrora mathugumo rĩngĩ hena mathugumo maingĩ the right text, the right appearance ya mathugumo ĩkorwo tũmĩtaga amber. No makorwo marĩ maritũ mũno kana makorwo me mahũthũ mũno, na nĩ ngũkwĩra again tugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ wa rĩngĩ ndagĩtarĩ nĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, thiĩ ũnyue maĩ, kana rĩngĩ nĩ ũbatiĩ kũnyua maĩ. Ũngĩnyua maĩ mũno ningĩ no ndĩmenya mathugumo-inĩ maku nĩ ũnyua maĩ extra. Oh. Na kũnyua maĩ extra nĩ hihi ngirathi cigana kana rita cigana? Ndũbatiĩ kũnyua maĩ maingĩ. Rĩu ningĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũnyue maĩ rita 2 a day kana rĩngĩ 1 liter a day hĩndĩ woka thibitarĩ, ndũkanyue rita 5. Na nĩ Tondũ no ũnyue- ndĩkwĩra atĩrĩrĩ, mathugumo maku nĩ mahũthũ mũno na nĩ wanyua maĩ maingĩ mũno, nyihanyihia maĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa wanyua mathugumo maingĩ, hĩndĩ ĩrĩa wanyua maĩ maingĩ, I mean, hĩndĩ ĩrĩa wanyua maĩ maingĩ, ũkamenyaga atĩ ona nĩ wahĩtĩria kidneys ciaku. Because ĩgũthiĩ ningĩ tondũ gwĩtia kĩndũ gĩtagwo electrolytes cia mwĩrĩ. Tondũ kũrĩa hihi nĩ twĩke kĩndũ gĩtagwo UNE test. Ĩrĩa twĩkaga tũgakwĩra atĩrĩrĩ, mathugumo maku, mwĩrĩ waku nĩ mũhũthũ mũno, nĩ wahithia kidneys ciaku mũno because nĩ wacithambia extra. Koguo ndũbatiĩ kũnyua maĩ maingĩ. So niĩ nĩ ngũhota gũkwĩra atĩrĩrĩ, nyua maĩ rita 2 kana ũnyue rita 1 kana rita 3 kũringana na na ũrĩa ũkũhota. Na test yaku. Na no wega gũkĩmenya tũkũnyua atĩa. Nĩ rita 2 thaa ingĩ kĩroko ndokĩra nyambe ndambũre. Ĩĩ nĩ wega kũnyua maĩ rũcinĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakoma the whole night rĩ, Oh yes. kidneys nĩ cikoragwo cirĩ nĩ citũhagĩrwo mũno nĩ mathugumo macio because ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũranyua. So rũcinĩ tũrutaga mathugumo very concentrated. Nĩ tũkwĩraga nĩ wega gũkĩnyua maĩ nĩgetha tũthambie. Hĩndĩ ĩrĩa wanyua maĩ ũkorwo ũgĩthambia kidneys ciaku, which is very okay. Ũngĩhota kũnyua maĩ rũcinĩ wokĩra rĩ, the better, because ũkorwo na mathugumo very concentrated mathiaga mahũthĩte throughout the day. Na nĩkĩo twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, there are times tũngĩkwĩra atĩrĩrĩ, tũrehe mathugumo maku ma rũcinĩ. Marĩa wa okay, ndutĩra mathugumo maku ma rũcinĩ, marĩa mathugumo wokĩra. No ndũngĩkĩndutĩra mathugumo umĩte Ngong'u, kawa health tũkoragwo Kasarani, ũndehe mathugumo kuma Ngong'u nginya Kasarani, na Ngong'u ũkĩrĩa thaa 11 nĩ ũndũ wa jam, ũndehage mathugumo thaa 2. No tũtiendaga ũguo, twendaga mathugumo very fresh. Macio waruta me very fresh nĩgetha tũmenye ũrĩa mahana, because maikara mũno rĩ, nĩ mameraga kĩndũ gĩtagwo microorganisms. Nĩ imeraga kana rĩngĩ bacteria cikambia kũmera. So hĩndĩ woka kũrehe mathugumo macio ũikarĩte namo namo mũhuko mũno rĩ, ĩheaga false results, tondũ he indo ciambie kũmera kũu thĩiniĩ, ngeciria nĩguo mwĩrĩ waku ũhana, no nĩ mathugumo mambie kũmera kĩ microorganisms. Alright. Yes. Thank you. Nĩ wega nĩ gũgĩkorwo ũgĩtũthereria mathugumo nĩkĩ. Rĩu mathugumo me mwĩrĩ rĩ, nĩ tũmarutaga na hena njĩra ĩrĩa maragera. Na hau nĩho rĩu tũragĩũka ũmũthĩ kũrora mathĩna marĩa mokaga hau. Njĩra ya Hihi nĩ mathugumo, marĩ yes. nĩ mathĩna marĩkũ macio, ndagĩtarĩ? Ah, njĩra ya mathugumo nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ĩrĩ infections, mathugumo nĩ mekũhinga, mathugumo nĩ rĩngĩ nĩ mekwĩruta. Mathĩna mau tũrenda kũrora ũmũthĩ. Na nyambe njĩre mũthikĩrĩria, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kana ningĩ mwĩroreri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Oh yes. Reke ndĩmũtarĩrie nĩkĩ gĩthiaga na mbere hĩndĩ ĩyo wathuguma, kana rĩngĩ what comes nĩgetha ũkorwo nĩ ũraruta mathugumo macio through the urethra. Hakiri nĩcio ciĩraga bladder nĩ ihũrire. Nĩ harĩa mũndũ aiguaga. Ĩĩ, hau nĩho ũiguaga, ũkaigua atĩrĩrĩ, na nĩma nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kahinda. Hakiri ciaku through the spinal cord kana rĩngĩ nerves ciaku ciĩraga bladder atĩrĩrĩ, nĩ yaihũra, nĩ yabatara kũ empty kana kũ void, kũ empty kana rĩngĩ kũruta mathugumo macio. Na nĩ ũbatiĩ hĩndĩ hakiri ciera bladder yaku, ciatũma message bladder yaku rĩ, ndĩkahingũke immediately. Ĩkamera atĩrĩrĩ, kĩoro rĩ, kĩa haha tũrĩ rĩ, kĩna harĩa. Koguo rĩ, nĩ ũbatiĩ hakiri ciaku ciatũma message thĩinĩ wa bladder yaku rĩ, ũhote kũ hold nginya ũrĩkinya kahinda. Na wagĩrĩire Ũhingũre kũrinda mũrango. ũigana atĩa rĩu? Ũhingũre mũrango, ũingĩre, ũrute nguo, ũrute mathugumo. O nerves kana hakiri ciaku nĩciĩrĩra bladder atĩrĩrĩ, the message. Hold on. Hold on. Nĩ mathira rĩu muscles cihinge kana rĩngĩ nerves cihinge. Oh yes. Ĩkahinga tondũ nĩ wa empty already, nĩ wa empty kĩrĩa thĩinĩ waku. Haha nĩho hokagĩra mathĩna ma rĩrĩ, atĩ nĩwonaga rĩngĩ andũ magĩthiĩ harĩa kĩoro, mũndũ ararũgama nginya ndangĩhota kũhũ. Ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩka ũguo. Ĩni nĩ wonaga andũ rĩngĩ mwĩ ngari-inĩ, "Ĩ, rũgamia ndereba, ũi nĩ kũnyitanire, ndangĩhota kũ nĩkĩ Ũkiuma gũkoragwo?" Nairobi rĩ, ũgĩthiĩ Thĩka rĩ, ũiguĩre mathugumo Juja rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkinyia Thĩka if you're okay, hatarĩ na gathĩna. No ndũbatiĩ kũ drip kana rĩngĩ gwĩthugumĩra ũtanakinya Thĩka. Na to Thĩka, nĩguo ũkinye Thĩka wethe urine harĩa ũngĩthiĩ O kahora, ũtarĩ na kahora, ihenya. ũtarĩ na ihenya. No ĩkorwo wathiĩ mũrango-inĩ wa kĩoro wambie kũinaina nginya Mambagie nginya nginya ũgũthagũthage mũndũ ũrĩa wĩ kĩoro, nginya ndũngĩhota, ona ndũngĩhota nginya kũruta nguo, hena gathĩna. So nĩ ũbatiĩ gũkinyia na ũkorwo ũkĩhold mathugumo macio thĩinĩ wa bladder yaku before bladder yaku ĩhingũkĩte kana rĩngĩ muscles cihingũkĩte. Tũcitaga sphincter muscles cihingũkĩte, nacio cigũcoka cihinge, tondũ rĩngĩ kĩrĩa kiuma thĩinĩ nĩ kĩarĩka, ĩkera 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 bladder atĩrĩrĩ, rĩu hinga, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngiuma. So the minute wona rĩngĩ nĩ waremwo nĩ kũhingĩrĩria kana nĩ mareruta, hena gathĩna. Wow. Yes. Nĩ wega kũmenya ũguo nĩgetha angĩkorwo mwĩroreri wĩ hau na nĩ ũĩ kũiguaga nĩ wakĩambia thabarĩ ya Nairobi, kana Nairobi gũthiĩ Nakuru na nginya ndũngĩkinya Zambezi, ũgakĩmenya hena gathĩna. Reke twambe tũhũmũke oro hanini, tũgĩcokereria nĩ tũkũmenya ũhoro na wandandũku, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmenya hihi mbica ya njĩra ya mathugumo ĩhana atĩa na mathĩna nĩ marĩkũ na tũngĩgĩkorwo tũgĩteithĩka atĩa. Niĩ mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, tũikĩrie na nĩ tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash, wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ. Star 811 star 487. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ. Na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega, noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe na niĩ gũkũ gwa Kameme TV. Tabarĩra nĩ riri na ũgima, niĩ mũnjĩtaga Wangari wa Njenga. Twĩ na ndagĩtarĩ Karo gũkũ studio, na nĩ ihinda rĩega, ihinda rĩrĩ ũngĩũria kĩũria gĩaku kũgerera namba ĩyo ya WhatsApp, nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩgũcokeria ĩmwe kwa ĩmwe. Na nyingĩ ũngĩingĩra mwena wa Facebook na mwena wa YouTube, no tũkore tũkĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe, nĩgetha tũkũrore we wĩ barabara, thitima nĩ ciũraga, ona kana hihi ũngĩenda gũgĩkorwo ũgĩcokera tabarĩra ĩno ihinda rĩngĩ. Ingĩra Kameme TV Kenya Facebook, na kwa YouTube nĩ Kameme TV. Na niĩ nĩ Wangari wa Njenga, nenda ciothe cia ũkinyanĩria ũngĩikia woni waku nĩ ngũgĩkorwo ngĩona. Ũmũthĩ tũrarora mathĩna kana mĩrimũ, kana hihi gathĩna karĩa ũngĩigua njĩra ya gũthuguma. Oh yes, na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrakĩona ndagĩtarĩ, nĩ wega tũgĩkorwo tũkĩ understand kana tũkĩmenya hau mathugumo maumaga rĩ, hahana atĩa. Na nĩ ndĩrakĩona already, nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthoma mbica ĩyo, na mwĩroreri nĩ egũgĩkorwo akĩmĩona ũgĩtũterebaga ũgĩtwĩre ũrĩa ĩkĩhana. Koguo ihinda rĩa gĩkinya nĩ tũgũgĩkorwo hihi ona ũngĩkĩrora screen, nĩ tũgũgĩkorwo hihi tũkĩmĩrora, na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩhota kwĩra mwĩroreri na njĩra ĩrĩa marakĩona ũrĩa gũkĩhana. Oh yes. Koguo tũgĩkĩrora, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo rĩngĩ kidney, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo bladder, prostate na urethra. Nĩ ingĩenda rĩngĩ magĩkorwo makĩrora, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Koguo mwĩrekeri wakwa nĩ agĩkorwo agĩtwĩkĩrĩra mbica ĩyo. Ndagĩtarĩ, hihi nĩ kĩ tũrona harĩa? Tũrona higo, tũkona kĩndũ gĩtagwo ureter. Ureter nĩyo nĩcio, tũgũciĩta tubes iria irehaga mathugumo thĩinĩ wa bladder. Oh yes. Tũkona thũngĩ, thũngĩ nĩyo twĩtaga bladder. Alright. Tũkona kĩndũ gĩtagwo prostate. Tũkorwo tũkĩaria tũkĩhutia prostate nĩ kĩ, na urethra. Urethra nĩyo tũrutagĩra mathugumo kuma thĩinĩ wa bladder, ĩkamaruta na nja harĩ mũthuri na mũtumia. Mũthuri nĩ arĩ urethra na mũtumia nĩ arĩ urethra. Koguo mathugumo moimaga thĩinĩ wa bladder, makagera thĩinĩ wa urethra, makoima na nja. Yes. Andũ aingĩ meyũragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndanyua iria rĩ, njaga gũthuguma iria nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa ndanyua juice rĩ? Nĩkĩ gũthiaga na mbere? Maũndũ mothe mahapenagĩra thĩinĩ wa kidney. Hau nĩho all the fluids iria tũnyuaga thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ cingĩraga thĩinĩ wa kidney. Hau nĩho all the process ĩtĩkaga place. Na hĩndĩ, ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa twekaga kĩndũ gĩtagwo biology twĩ thukuru rĩ, nĩ tuonaga kĩndũ gĩtagwo glomerulus capsule. Nĩ harĩ gĩcungi gĩkoragwo thĩinĩ wa kidneys, nĩkĩo kĩ down kĩrĩa kĩrabatiĩ gũkorwo gĩkiuma kiume, kĩ waste, na kĩrĩa gĩkuoywo nĩ mwĩrĩ kĩoyo gĩtwarwo kũrĩa kũrĩa kĩagĩrĩire. Angĩkorwo nĩ wanyua iria rĩ rĩna kĩ, wanyua juice ĩna kĩ, ĩgathiĩ kũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩ gĩcungi kĩho, glomerulus capsule, na nĩ kĩndũ gĩtagwo loop of Henle, ĩka break down everything, tũkoya gĩko thĩinĩ wa bladder through the ureter. Rĩu rĩ, andũ aingĩ meciragia hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mathugumo no tũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩtagwo infections peke yake. Nĩ ma mathugumo nĩ matũheaga, nĩ matuonagia infections thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, kana rĩngĩ njĩra ya mathugumo, kana rĩngĩ ũkona any kind of infection kana STDs, STIs tũkuona thĩinĩ wa mathugumo maku, but to ũguo peke yake. Oh yes. Kidneys ici rĩ, cingĩgĩa na mathĩna, nĩ ũiguaga nĩ kĩndũ gĩtagwo dialysis. Kĩngĩgĩa na mathĩna, nĩ tũkĩaga kĩndũ gĩtagwo kidneys nĩ ifailaga. Kidneys ici nĩ igĩaga nginya mĩrimũ ĩtiganĩte. But again, hĩndĩ ĩrĩa makinya thĩinĩ wa bladder, that is tuoya waste ĩyo ya mathugumo, na yumaga ĩ urea. Koguo ya break down, ĩingĩra thĩinĩ wa wa bladder kana thũngĩ, yumaga ĩ urea. Na nĩho tugaga atĩrĩrĩ, ndũbatiĩ gũkorwo rĩngĩ kwĩna mathugumo mena thakame kana mena kĩndũ o gĩothe. Breakdown ĩrĩa ĩkagwo haha he kĩndũ gĩtagwo kidneys rĩ, tũbatiĩ kuona urea peke yake, gĩko peke yake kĩa mathugumo. Ndũbatiĩ kuona kũndũ kwĩna proteins kana kĩrĩ anything ĩrahĩtũka gĩcungi-inĩ kĩu, tondũ hĩndĩ yahĩtũka nĩ kuonania atĩ kidneys ici cina gathĩna. So tuoyaga urea nĩyo tũthimaga tũkamĩrora atĩrĩrĩ, nĩkĩ na kĩ na kĩ ĩkuĩte. Heko hena mathĩna hau nĩho matũheagĩra mathĩna ma mathugumo thĩinĩ wa bladder yaku, nĩyo tũmĩtaga ĩrĩ thũngĩ. Ĩkiuma rĩ, hau nĩho ũiguaga kwĩna infections, na tũigire hingo ciothe infections tũmĩambagia yumaga na nja, kana rĩngĩ tũmĩiguaga mũno makĩria, tũtimĩiguaga mũno mũno na thĩiniĩ. Nĩ na Tũmĩiguaga the kũrĩa lower nja. part of the genital area. Oh, yes. From the urethra. Yes. Hangĩgĩa na infection, ciambataga rĩu ningĩ cikĩgĩa thĩinĩ wa bladder yaku, tũkamĩta orchitis. Ĩgacoka rĩngĩ no yambate ningĩ na ureters ĩthiĩ thĩinĩ wa kidneys ciaku. So normally tugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waga kũrorerwo infections icio, no cicoke na thutha, na cicoka na thutha rĩ, ciambagia rĩu gũkorwo ciĩ different kuma hĩndĩ ĩrĩa yumire rĩngĩ just a small infection yaingĩra na thĩiniĩ rĩ, ĩkorwo rĩu ĩ another kind of infection. Mathĩna mangĩ tũkoragwo twĩna mo ma njĩra ya mathugumo, hĩndĩ twĩ hau thĩinĩ wa bladder ĩyo, twĩna mathĩna ma mathugumo kũhinga, tũmĩtaga mathugumo kwĩhinga, mathugumo kwĩruta. Mangĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ magakorwo rĩngĩ mena mathĩna ma gũkorwo rĩngĩ nĩ mahinga completely kana kwĩruta, nĩmo tũmĩtaga urinary leakage, incontinence, retention na rĩngĩ blockage. Na nĩ ũiguaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa agĩa na mathĩna ma bladder ĩyo, nĩ agĩa na mathĩna rĩ, nginya no ĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo catheter, tũmarute tũmatũraumĩra haha thĩinĩ wa urethra. Nĩ marega kuma biũ, tondũ nayo rĩngĩ hena mathĩna, rĩngĩ urethra ĩyo rĩngĩ ĩna kidney stones, kana rĩngĩ kwĩna mathĩna thĩinĩ wa bladder, kwĩna kidney stones, kana rĩngĩ kwĩna infections, kana rĩngĩ kwĩna kũhinga through the prostate ĩyo tuona harĩa. Rĩngĩ prostate ĩyo nĩ imbire yahinga kamũkiha, kamũberethi gakaruta mathugumo, kakahinga completely, matingiuma any other time. So what happens, twĩkĩraga catheter, makoimaga directly from the bladder. So ndũkanetĩke thĩna wa mathugumo. Ũngĩkorwo na thĩna wa mathugumo, nĩwagĩa na mathĩna ma njĩra ya mathugumo, kana rĩngĩ mathĩna ma mathugumo maku, rĩngĩ ũrathuguma maita maingĩ ũtukũ, ũrathuguma maita maingĩ mũthenya, because nĩ ngũheana maita marĩa ũbatiĩ gũthuguma in a day. Ona nĩguo ngwendaga gũkũria, tondũ rĩu rĩ, no ũkiuge maita maingĩ, tũgĩcirie nĩ maita 3 kana nĩ rita, nĩ maita maigana ũguo? Ũtukũ rĩ, tũmĩtaga nocturnal. Ũtukũ ũbatiĩ gũthiĩ one or two times, ũthiĩte ũnyuĩte kĩndũ kĩingĩ mũno. Ũngĩkiria maita 2, hena gathĩna. Na njugaga atĩrĩrĩ, ndũgetuĩre cira kana rĩngĩ ũingĩre Google wambie kũrora atĩrĩrĩ, ingĩthuguma maita 5 rĩ, what will happen, tondũ ĩgũkũrehera maũndũ maingĩ mũno. Na angĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mathoma maũndũ mamwe ma thĩinĩ wa Google kana nenda-inĩ, Kwĩna ingĩ nginya athiaga citagwo kũgũra chat. ndawa. Athiĩ kũgũra ndawa rĩ, ũragũra the wrong medicine kana rĩngĩ wrong medication. Nĩguo. No wona woka ndakũrorera nĩkĩo ũrathuguma maita 5 ũtukũ, nĩ ngũmenya kana rĩngĩ mũrimũ wa cukari wĩ naguo, kana nĩ kidney cina thĩna, kana nĩ infections wĩ nacio, kana nĩ bladder ĩna thĩna. Nĩ ngũkũrorera, niĩ nĩ ngũkũhe the last solution. Again, mũthenya ndũbatiĩ gũthuguma 6 to 8 times in a day. Na ndũbatiĩ kũhingĩrĩria mathugumo. Wamaigua rĩ, please marute, tondũ waga kũmaruta, mambagia ningĩ kũgĩa na mathĩna thĩinĩ wa bladder yaku, tũkagĩa na infection thĩinĩ wa bladder Andũ yaku. mahingagĩrĩria, ndagĩtarĩ. Ĩ, ndũbatiĩ kũhingĩrĩria mathugumo at all, at all. Harĩa wamaiguĩra rĩ, just give yourself time, void. Some few minutes. Ĩ, some few minutes, void, ruta. Na waruta rĩ, nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, hau nĩho ũkũmenya atĩrĩrĩ, ndũrĩ na thĩna wa bladder. But wamaiga thĩinĩ wa bladder yaku, no ĩrehe mathĩna mangĩ in future. Thank you. Nĩ tũrakĩmenya kwĩna mũhĩrĩga wa Iburahĩmu na kwĩna mũhĩrĩga wa Sara. Rĩu ũkĩrora hihi na ũthuthuria waku, nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ ũkoragwo na mathĩna maingĩ, kana nĩ maingĩhĩirwo nĩ thĩna ũyũ? Thĩna wa mathugumo rĩ, sana sana nyonaga, okay, mau tũrarĩria ũhoro wa kũhinga na kwĩruta rĩ, yũkaga na age. From 35 years and above nĩ kũna mathĩna macio mũno. Na hatirĩ bata wa kũmaka. Hĩndĩ ona nĩ wacenjia mũthugumĩre waku kana rĩngĩ kũruta mathugumo maku, ũgathiĩ thibitarĩ tũrore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. But again, aya watu old, aya andũ makoragwo marĩ akũrũ hanini, nĩ marĩ mathĩna macio. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, most of the time nĩ ũiguaga andũ acio makĩnunga mathugumo. Rĩngĩ akaingĩra handũ, mauga atĩ mũtumia ũcio nĩ anungaga mathugumo throughout, kana mũthuri ũcio nĩ anunga mathugumo aingĩra ngari, kana thĩ mũcemanio fulani nĩ anunga mathugumo. And those people, andũ acio njugaga atĩrĩrĩ, sometimes makoragwo na mathĩna macio, na ingĩ mũndũ ũcio nĩ kũrĩa kũrĩa gũthiĩ kana ũrĩa gwĩka. And sometimes hĩndĩ wona mũndũ wĩna mathĩna ta macio rĩ, try geria kũmũteithia. Tige kũmũthekera kana kũmũ sideline, atĩ ũyũ anungaga mathugumo every time, especially with age. Ĩ mama, tondũ ĩ nĩ ũkoraga Ĩ, harĩa ciana ũiguaga mũndũ rĩngĩ akũrakũra ndarahota kũhingĩrĩria. Ĩ, kana Kamũira rĩngĩ akiuma angĩgakinya atũrae harĩa- mũhehu. Athi kĩoro, akiuma kĩoro ningĩ nĩ ahehire, kana rĩngĩ ona aikarĩte nĩ akorire nĩ ahehire. Andũ acio magĩaga maũndũ maritũ mũno. And these people, handũ angĩ maoptaga nginya kwaga gũthiĩ mbere ya andũ, tũraikaraga mũciĩ. But there's help, there's hope. No ũteithĩke ũcio ũrona na mathĩna macio, kana we wĩna mathĩna macio rĩ, ũgatwaranĩria tũmenye tũngĩhota gũgũteithia, because no kaũndũ kanini before rĩu ningĩ thĩna ũcio ũthiĩte ũgathiĩ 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 ũkaingĩra yaku ya mathugumo, ũgathiĩ ũkaiga bladder yaku, ĩkinya to a point atĩ mũndũ ũcio no ekĩrio kĩndũ gĩtagwo catheter. Ndagĩtarĩ, andũ nĩ magire gũthiĩ check up, tondũ rĩu hihi nwamenya nĩ wakiuga age nĩ kuma mĩaka 35. Ta rĩu andũ arĩa marakĩtwĩrora rĩngĩ mena mĩaka 20, 25 ũguo, yani kana hihi ona nĩ ndariri ĩrĩkũ ũngĩigua ũmenye njagĩrĩire kuona ndagĩtarĩ karo? Hĩndĩ ĩrĩa waigua one, tũkugĩte ũhoro wa gũcenjia pattern yaku, gũkurwo nĩ mathugumo, ũkaiguaga rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka, rĩu no nginya ingĩthuguma this time, nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũrorerwo. Gũtirĩ breki ituĩkaga mũndũ mũgate anga ndirĩ na breki thikũ ici, ndirĩ na breki, ndirĩ na breki thikũ ici. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo na brakes icio, ũgakorwo atĩ ndĩ haha thaa ici na kĩoro kĩrĩ ona harĩa kona, nĩ ngũhota gũkinya mathugumo macio. Ũngĩona mambie gũgũtindĩka mũno, mambie kwĩruta, no korwo rĩngĩ nĩ wathuguma maita maingĩ in a day, kana gũthuguma maita maingĩ ũtukũ, kana kũigua mathugumo ma gũcina, kũigua ruo nda ya kĩanda, ũkĩmĩhihinya ũguo rĩ, ũkaiguaga ta wĩimbĩte, wathiĩ kahinda kanini rĩ, ũkaigua bado ndũra ndũna ndũnatuĩka relieved, ndũna nĩ kũhũmũka. Ona nĩ ũthiaga rĩngĩ nĩ ũkaigua nĩ ũrenda gũthiĩ bata mũnini, na wathiĩ rĩ, ũkaruta tũthugumo tũnini. Rĩngĩ ũkaigua Na hĩndĩ ĩrĩa ndauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ wathiĩ kahinda kanini rĩ, ũbatiĩ kũ relax mathugumo merute, ndũbatiĩ gũkĩhĩra mathugumo na matibatiĩ gũtinia. He mũndũ ũthiaga rĩngĩ ũkauga nĩ mathiĩ nĩ matinia, nĩ mathiĩ nĩ matinia, kana rĩngĩ ĩtĩ tũmĩtaga on and off, kana rĩngĩ nĩ wathiĩ kahinda kanini, no nĩ waigua nĩ ma wĩna kahinda kanini, no matindĩkire. Oh my. Ũbatiĩ waruta nguo, wa relax muscles ciahurũka, ũgathiĩ kahinda kanini ũkarĩkia. No ngĩna hena kaũndũ karathiĩ gathiĩ rĩngĩ ta ũratindĩka, kana rĩngĩ nĩ ũraigua ta maratinia, kana rĩngĩ ta nĩ mambia gũthiĩ mena streams nyingĩ, ta mũndũ ta mũtumia ũbatiĩ gũthiĩ stream ĩmwe, ona mũthuri ũbatiĩ gũthiĩ stream ĩmwe, no ona mambia kũnyagana tarĩ sprinkler, ũkamenya hena gathĩna. So just watch behavior ciaku, ũrathuguma na ũrĩa ũraigua mathugumo macio, ũrĩa maroka na ũrarĩkia. Harĩ ũngĩ nake aiguaga ruo akĩrĩkĩrĩria, harĩ ũngĩ nake ningĩ athiaga mathugumo akanjĩra atĩrĩ, "Ndagĩtarĩ, ndirĩ ndathiĩ kahinda kanini rĩ, ndigagwo na tarĩ nguga tarĩ kĩndũ kiumaga baadaye." Manjĩra atĩ niĩ ndĩrona mbegũ ciakwa nĩma. It is possible nĩ harĩ hĩndĩ tũgĩaga na mathĩna ma kĩndũ gĩtagwo retrograde ejaculation, akorwo rĩngĩ mũndũ ũcio ena mathĩna ma njĩra yake ya ũciari, handũ ha kũ release kana kũ ejaculate, ejaculataga na thĩiniĩ, magacoka njĩra ya mathugumo. So what happens, athiĩ kahinda kanini rĩ, arutaga kĩndũ kĩra kĩna karũrerenda. These are things tũkĩrĩa kĩndũ gĩtagwo physical examination, tũroraga kana mathugumo macio mahana atĩa, mena nĩ slimy, nĩ mena karũrerenda, kĩna kĩndũ kĩraceracera kũrĩa thĩiniĩ, because tũkoraga kwanza men, tũkoraga andũ aingĩ mũno mena mathĩna macio ma kĩndũ gĩtagwo retrograde ejaculation, akorwo rĩngĩ nĩ araturũra, yes, kana rĩngĩ nĩ ejaculate no ndĩroima normally, na nĩigua hakiri ciake nĩ ciahurũka after ejaculation, no maracoka njĩra ya mathugumo. Ĩĩ. Hihi hena kĩndũ ũngiuga kana ũngĩ point uge gĩkĩ nĩ gĩcũngagĩrĩria thĩna ũyũ kana mathĩna maya? Ĩĩ, nĩ kũrĩ mathĩna ma infections. Nĩ kũrĩ mathĩna ma gũkorwo rĩngĩ wĩna ngaĩ, ta mũndũrũme ena ngaĩ, tũmĩtaga prostate enlargement. Nĩ marehaga mathugumo, nĩ marehaga mathĩna ma mathugumo mũno, ũkona mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ aremwo nĩ gũthuguma, nĩ arakĩhĩra, ningĩ marega kuma, nĩ maremwo magĩtinagia, nĩ moka mena infections. Nĩ kũrĩ mathĩna ma kidney stones, ĩkorwo rĩngĩ kwĩna kidney stones, kana rĩngĩ bladder yaku ĩna tũmahiga twĩho tumaga thĩinĩ wa kidney ciaku. Nĩ kwĩna mathĩna ma infections. Mathĩna nĩ maingĩ marehaga njĩra ya mathugumo, but tugaga it's okay because nĩ mathĩna treatable, nĩ mathĩna tũngĩhota gũkorwo tũgũkũninĩra. Alright. Na no wega tũkĩmenye nĩ wĩiguaga rĩngĩ o ũguo wakĩgweta ũhoro wa maĩ, andũ nĩ magĩkundaga ĩrĩ matanainũka, hihi njohi na mathugumo, relationship hau hahana atĩa? Na nĩ kĩũria kĩega, tondũ andũ aingĩ moragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũmaga ndanyua cuba 2 ndahingũra ngakorwo ngĩthiĩ maita maingĩ? Harĩ mũndũ thiaga anyua cuba 2, cuba 3, hĩndĩ ĩrĩa athiĩ ambia gũthuguma egũtinda ningĩ Mark time. agĩcora. Mark time. What happens, hĩndĩ ĩrĩa wanyua njohi rĩ, wambia gũthiĩ kahinda kanini rĩ, muscles nĩ relaxaga. Cia relax rĩ, nĩ ũhotaga kũhold mathugumo maingĩ thĩinĩ wa bladder yaku, koguo ikaraga ĩgĩthiaga maita maingĩ ũgĩcokaga, to muscles icio nĩ cikaraga cika relax hĩndĩ ĩrĩa wanyua njohi. But it's okay, no tugaga mũndũ ũcio wanyua njohi rĩ, the best thing nĩ kũnyua maĩ maingĩ. Ona ũngĩhota kũnyua maĩ maingĩ gũkĩra njohi, it is advisable. No rĩu andũ aingĩ manyuaga njohi nyingĩ na Maĩ mũndũ rĩ. ekũnyua akanyua rũciũ. Kiuga atĩ nĩ ndĩrenda kũ hydrate tondũ ndĩrĩa dehydrated hwaĩ ndanyua njohi. Oh, yes. No nĩ ũbatiĩ kũnyua maĩ maingĩ gũkĩra njohi. Ĩĩ. Alright. Thengiũ mũno. Koguo ihinda rĩrĩ no twende kũmenya hihi andũ mangĩũka, tondũ rĩngĩ he mũndũ wakĩigua ena gathĩna karĩa wagwĩta kana ndariri, ũteithagia andũ atĩa? Nĩ kũrĩ kĩhonia kana hihi thĩna ũyũ ndũthiraga? Ah, thĩna wa mathugumo nĩ thĩna very tricky na nĩ thĩna ũhonagwo, no ũngĩaga kũũthondeka no ũkũrehere mathĩna maingĩ mũno thutha-inĩ. I don't know kama nĩ ũraigua either to gwĩkĩrwo catheter, nĩ ũkinyaga nginya time ũthũkangĩtie bladder ĩyo, tondũ ũngĩaga mathĩna ma infections kana mathĩna ma bladder ĩyo ĩgakorwo ĩna mathĩna maingĩ mũno ndũrathiĩ thibitarĩ, ĩkinye to a point atĩ nginya bladder nĩ ĩrutagwo ũngĩkorwo ũtarĩ nayo. Because ũikare na mathĩna marĩa wĩ namo, ũkĩaga gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ kana kuona mũndũ mũngĩaranĩria nake, nginya ikinye to a point to catheter ũngĩkĩrwo, ona no ũgĩe nginya mathĩna ma cancer, bladder ya cancer, nĩ cancer ya bladder, I mean, mathĩna macio makoragwo marĩ kuo, kana rĩngĩ ũkaigua rĩngĩ mũndũ ũcio ena cancer nginya ya kidneys, no kana nginya njĩra ya mathugumo ĩna cancer. Ndikuga no nginya ũkĩrĩkĩrĩria ũguo ĩ, no ũngĩigua na gathĩna gothe ka njĩra ya mathugumo, to infections peke yake ya njĩra ya mathugumo, mathĩna nĩ maingĩ, harĩ bata gũka thibitarĩ. Ĩĩ. Hihi mũroraga atĩa, nĩ mũthimaga atĩa mathĩna maya? Hĩndĩ ĩrĩa woka rĩ, nĩ njugaga rather than kũgũra ndawa over the counter, nĩ wega ũke twambe twaranĩrie, tondũ rĩrĩa tũraranĩria nawe, angĩkorwo nĩ mathĩna ma infections no ndĩmenya, angĩkorwo nĩ mathĩna mau tũrarĩria ma kũhinga njĩra ya mathugumo, nĩ mathĩna ma gũkorwo rĩngĩ bladder yaku ĩna mathĩna, nĩ ngũmenya through tũkĩaranĩria na ngamenya test iria ngũtake kana iria nguoya. Tondũ nao mathugumo tuge nĩ gũthima atĩ mathĩna ma infections kana rĩngĩ njĩra ya mathugumo, you can take a whole year tondũ nĩ maingĩ mũno. No twarania nawe, niĩ nawe one on one, nĩ ngũmenya nguoya route ĩrĩkũ. Mũndũ ũyũ no korwo rĩngĩ nĩ ngaĩ yake nyimbu, no korwo nĩ mathĩna ma infection, no korwo nĩ STD, nĩ STI, no korwo rĩngĩ nĩ mathĩna ma retrograde ejaculation, no korwo rĩngĩ nĩ bladder yake ĩna thĩna kana nĩ kidneys cina thĩna. Twaranĩria nawe nĩ ngũmenya where to take, especially ndeka kĩndũ gĩtagwo urinalysis. Twarora mathugumo maku mahana atĩa, nĩ tũkũmenya njĩra ĩrĩa tũkuoya. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩria. Mwĩroreri, ngũririkania angĩkorwo wĩna kĩũria, no ũgĩkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku kũgerera namba ya WhatsApp, nĩyo ĩ gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, kana hihi ona nenda ciothe cia ũkinyanĩria, na nĩgetha ndagĩtarĩ agĩkorwo agĩgũcokeria anja yaku. Hihi hena mawĩtĩkio kana maũndũ ũiguaga andũ mararia na ũkamenya handũ hau hatirĩ na ũma, no andũ nĩ metĩkĩtie, kũringana na ndereti ya hwainĩ wa mũthĩ ya njĩra ya mathugumo? Twarĩte ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa kuga atĩ ndirĩ na breki, anga nĩ anga breki ciakwa anga nĩ nduĩku, kana hihi ndĩraremwo nĩ wĩra ũyũ tondũ njĩra yakwa ya mathugumo ĩna mathĩna. Gũtirĩ kĩndũ ta breki cituĩkaga cia njĩra ya mathugumo. Ũguo atĩ anga breki ciakwa nĩ ndegeru rĩ, nĩ thĩna wĩnaguo na njĩra yaku ya mathugumo. So it is the better time ũngĩũka kũrĩ ndagĩtarĩ mwaranĩrie, ona ũkĩmwĩrage breki ciaku nĩ nduĩku kana rĩngĩ nĩ iregerete. There is no such a myth. Na njuge ũhoro wa njĩra ya mathugumo kana rĩngĩ ũhoro wa mathĩna ma njĩra ya mathugumo, athuri, atumia nĩ twĩyumĩragia na njĩra nene mũno, na nĩ njugaga atumia na health yao nĩ meroraga mũno. Mũno. No athuri atangĩremwo rĩngĩ auge breki ciake nĩ nduĩku, kana rĩmwe nĩ ũhoro ũyũ Ĩĩ, nĩ aremirwo wa night biũ. shift. Atangĩremwo nĩ mokaga thibitarĩ, kana rĩngĩ korwo rĩngĩ mathugumo make nĩ maregire kuma completely. Athuri nĩ maikaraga mũno, nĩkĩo wonaga rĩrĩ athuri aingĩ nĩo mekĩragwo catheter gũkĩra atumia, tondũ njugaga atĩrĩrĩ, nĩgetha wĩkĩrwo kĩndũ ta catheter rĩ, probably no ũkorwo na thĩna wa njĩra ya mathugumo, kana rĩngĩ wĩna thĩna wa ngaĩ yaku kũimba. Ndũgũkĩra rũcinĩ rũmwe ũkorwo ngaĩ yaku ĩ nyimbu. Nĩ tũmathĩna tũkaga nginya ũkorwo rĩngĩ nĩ wekĩrwo catheter ĩyo, tũkaga Step by step, step kahora, gradually gradually, kahora. No mũthuri ũyũ ndaumĩririe, ndokire, ndeyumĩririe na ndokire thibitarĩ hĩndĩ ĩyo wagĩrĩirwo ũka hĩndĩ ĩyo, aroka hĩndĩ it is too late. It is so unfortunate ũka thibitarĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, no ĩkĩrwo catheter. Atumia nĩ rare mekĩrwo catheter. I think you've seen that athuri aingĩ nĩo mekĩrwo catheter. Very true. But you don't wake up in the morning ũgĩkoraga atĩ ngaĩ yakwa nĩ nyimbo. Yambagia na signs and symptoms, ingĩ ũkaga gũ take initiative, na ingĩ mokaga rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩimbire, hĩndĩ ĩrĩa aremirwo nĩ wĩra ũyũ, twakora nĩ ngai yaimbire. Angĩ matigaga gũthiĩ kũrorerwo tondũ ciragia atĩrĩ, ndathiĩ kũrorerwo ngai ĩno rĩ, no korwo rĩngĩ ngwĩrwo nĩ cancer ndĩ nayo. No, By the that is way. not the case. Ũroragĩrwo ngai ĩyo. No kerwo atĩrĩrĩ, ti cancer wĩ nayo, kana rĩngĩ ũngĩkara na thĩna ũcio, it can get to that point yakorwo rĩngĩ no ũgĩe na cancer. But reke andũ marorerwo ũhoro wa ngaĩ ya mũthiori ya mũthuri na atumia, na ithuĩ tũkorwo twĩ ũguo tũthiaga thibitarĩ maita maingĩ. Atumia nao nĩ kũgũra ndawa, mendete kũgũra ndawa mũno. Atumia nĩ agũri ndawa Kwanja over the counter na nĩ kũrigitana. Atumia nĩ arigitani. Atumia ta ndĩ gathĩna, ona tũtingĩkĩra haha nja itakwĩrĩte ndĩna gathĩna. Ũgakĩnjĩra thiĩ ũgũre gatawa fulani. Atumia nĩ agũri ndawa, but njugaga nĩ wega gũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ, ũrorerwo, ũthimĩrwo, ũheo ndawa cikwagĩrĩire. Okay. Ndagĩtarĩ, kwĩna andũ marakĩũria ciũria, na reke tũthiĩ ihenya ihenya nĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmacokeria anja. Haya, tũngĩkĩrora namba ya WhatsApp, nĩ tũrakĩona ciũria iria mũgĩikĩtie, na angĩkorwo no ũkĩrĩ na kĩũria, rĩrĩ nĩrĩo ihinda na nĩgetha ndagĩtarĩ agĩkorwo agĩgũcokeria. Tũgakĩona hena mũndũ ũrakiuga, "Hello doctor," agagĩkiuga atĩ nasikianga kuwashwa, agĩkoragwo akĩhĩa hĩa nikitoka haja ndogo, hata nikikunywa maji, ona akĩnyua maĩ rĩ, agagĩkĩũria thĩna nĩ kĩ. Na ũngĩ agagĩkiuga, ũhoro waku ndagĩtarĩ, atĩ nĩkĩ mathugumo, kwa nini mathugumo, agakiuga into brackets, rĩngĩ make magĩkoragwo na rangi wa wa yellow, yellow, na ndakĩrĩ na thĩna hihi arakĩigua na kũu thĩiniĩ. Ke tuoe kĩũria kĩngĩ, ndagĩtarĩ, andũ nĩ mokire o wega. Tũgakĩona niĩ ndagĩtarĩ atĩ ndĩrakĩrĩ na UTI, na juu where I was treated, kana hihi ndakĩrirwo hihi kĩrĩa gĩagĩkorirwo kana I should not use milk, akĩirwo ndakanyue iria kana yogurt. Nilitumiwa sa on my right side I feel slight pain, koguo mwena wake wa right, na hihi could it be possible that ili affect kidney yangu? Yes. Harĩ ũcio ũroiga atĩrĩrĩ, anawashwa hĩndĩ yathi kahinda kanini. Ndũbatiĩ kũigua ũkĩwashwo njĩra yaku ya mathugumo, na there's something njĩra ngera ngamera atĩrĩrĩ, in fact njĩra yaku ya mathugumo rĩ, nĩ ũbatiĩ nginya kũriganĩrwo nĩyo. Ndũbatiĩ kũmĩigua. Ndũbatiĩ nginya kũririkana nĩ ũrĩ ĩtarĩ na thĩna when you okay. Not even njĩra yaku ya mathugumo, any part of your body, any organ ana kana part yaku yothe ya mwĩrĩ, ndũbatiĩ kũmĩigua hĩndĩ ũtarĩ na thĩna. Onakorwo nĩ ritho, kana nĩ kanua, kana nĩ guoko, kana nĩ anywhere ũtarĩ na thĩna, ndũririkanaga atĩ nĩ ũrĩ ritho. But the minute wambia kũruta gĩko ritho, kana rĩngĩ gwĩthũa, nĩ ũririkanaga nĩ ũrĩ ritho. Na nĩ ma, ndagĩtarĩ. It is true. Ona kanua gatarĩ na thĩna, ũtarĩ na gathundo kana rĩngĩ kaũndũ ge kanua, Ndũririkanaga. ndũririkanaga. Ona njĩra yaku ya mathugumo ndũbatiĩ kũmĩririkana if it is okay. No hĩndĩ wĩna discomfort, hena gathĩna. Ũcio nĩ yawacwo ĩrĩa yathi kahinda kanini, meaning hena gathĩna. Ndũkagũre ndawa over the counter. Ũgatũrore atĩrĩrĩ, njĩra nĩ nyingĩ mũno cia gũkorwo ũkĩigua kũwacwo njĩra yaku ya mathugumo, nĩ itũmi nĩ nyingĩ Na mũno. nĩ ũtwĩrire maũndũ 10. Ĩĩ, nĩ maũndũ Ũthimaga. maingĩ mũno, ĩĩ. Ona infections nĩ nyingĩ, kana rĩngĩ njĩra wĩna mathĩna maingĩ mũno. Ũkatũrore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, because ndũbatiĩ nginya, in fact ona hĩndĩ ũrathiĩ kahinda kanini, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩigua kahinda kau gakiuma. Ona kana nĩ whichever the cause, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩigua kahinda kau gakiuma. Ũbatiĩ wathiĩ we ũthiĩ kĩoro, ũrelax, ũrĩkie, ũcokie nguo, we ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. No ũngĩigua atĩ hena kaũndũ ũrawacwo hĩndĩ ũrathiĩ kahinda kanini, there's a reason, there's a reason. So what you're supposed to do nĩ gũka twaranĩrie, tũmenye thĩna nĩ kĩ ũrĩguo ũkĩwacwo. Ũcio ũngĩ nake oiga njĩra yake ya mathugumo, Nĩ augire hena ũrĩa ũhoro wa iria. Ĩĩ, atĩrwo ndakanyue yogurt na ndakanyue iria. Iria. I don't know ekĩrwo test ĩrĩkũ kana nĩ thĩna ũrĩkũ arĩ naguo, but sometimes ũigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndathiĩ thibitarĩ nĩ ndagĩtarĩ nyue maĩ maingĩ, kana rĩngĩ kana ndarĩ na infection, ndĩrauga nyue maĩ maingĩ, na thĩna ũcio ndĩgua ta wathirathira, kana rĩngĩ hena kĩndũ ndĩranyua ta yogurt. Nĩ kũrĩ maũndũ ta macio, because nĩtwĩraga rĩngĩ mũndũ, we reke niĩ ngũhe rũtha rwa gũkorwo ũkĩnyua yogurt ĩyo kana kũnyua maĩ mau maingĩ, because hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna njĩra ya mathugumo rĩ, angĩkorwo nĩ bacteria ĩrĩ ho rĩ, ona ũngĩnyua maĩ rita cigana, bacteria no nginya ũrĩmĩnyuĩra ndawa nĩgetha ĩkue. So we kũnyua maĩ maingĩ, what will happen, thĩna ũcio wĩnaguo rĩ, nĩ kũhorera ũhoragĩra, but bacteria ĩrĩ oho tondũ ndĩkuĩte. Ndĩngĩrogwo nĩ maĩ, ndĩngĩrogwo nĩ yogurt. So no nginya ũke thibitarĩ ũnyue ndawa. Nĩ nĩngũkũ advice ngwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda every week ũkanyua ka yogurt fulani, kana every day, kũringana na nĩ ũndũ mathĩna marĩa wĩnamo. Reke niĩ ngũhe rũtha rwa kũnyua maĩ mau maingĩ kana kũnyua yogurt ĩyo nyingĩ, no tiwe we mwenyewe wĩ diagnose ũtue tondũ nĩ ndaigua kaũndũ kanini nyuaga maĩ. What happens, thĩna ũcio kũhora ũhoragĩra, but njugaga ũhoragĩra tondũ wĩ mwena wa nja kana wĩ mwena wa kĩanda, but you don't know no wambate, no wambie kwambata na njĩra yaku ya mathugumo. No ĩingĩre njĩra ya mathugumo. Mahutie. Ĩĩ, no ĩingĩre njĩra ya mathugumo Aha. kana ĩingĩre njĩra ya ũciari. Au, You see, mathĩna ũngĩigua mathĩna rĩu makongerereka. matũkora na gũkũ igũrũ, tondũ twahoreririe thĩna ũcio wĩ haha wabatiĩ gũkorwo ũgĩthondekerwo ĩkĩambata na igũrũ, the upper part of your genital area. Nĩ ũiguaga it is very dangerous wĩna thĩna tondũ ndũrawona na ndũrawĩigua, it is just silent. Na hĩndĩ wagĩa na mathĩna macio thĩinĩ wa thĩna wa upper genital area rĩ, mathiaga macenjetie. No ũkorwo rĩngĩ ũrana ka infection kanini kararĩ tu, just a normal infection, tondũ nĩ nyingĩ. Ndũnathondekwo, yambata na igũrũ rĩ, ĩgatuĩka rĩngĩ PID, nĩ waturwo nĩ mwena, nĩ ũhingire mĩkiha yaku, nĩ ũrĩmirwo nĩ gũkorwo rĩngĩ ũkĩonana na kĩmwĩrĩ na mũtumia kana mũthuri waku. Very true. Because yambataga na either no ingĩre na njĩra ya ũciari kana rĩngĩ njĩra ya mathugumo. Oh yes. Ĩĩ. Thank you mũno makĩria nĩ gũtũcokeria. Ngakĩhoka mwĩroreri nĩ angĩkorwo agĩkena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rĩu hena ũhoro ingĩenda ũtwĩre, ũhoro wa hygiene rĩngĩ na lifestyle, ona hihi rĩngĩ angĩkorwo nĩ mazoezi kana hihi nĩ irio kana nĩ atĩa, tũkĩrĩkĩrĩria, ndagĩtarĩ, nĩgetha andũ makĩkorwo makĩmenya nĩ ta atĩa. Reke njarie ũhoro wa mĩrĩre mũno na mathĩna maya tũrarĩrĩria, especially mathĩna ma mathugumo. Ah, ndoigire ũngĩrĩa wega, mwĩrĩ waku ũkorwo wĩ strong, mwĩrĩ waku ũkorwo wĩna thigari cia kũigana, kĩmenye nginya tu infection nĩ mũkũrana natuo. No ũngĩkorwo rĩngĩ ndũrarĩa wega, ũgĩe na ka bacteria kĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩ gatuĩkaga infection tondũ mwĩrĩ waku ndũrĩ na thigari cia kũigana. So mĩrĩre mĩega, it is very important nĩ ũndũ wa immunity. Number two, gũkorwo rĩngĩ ona mĩrĩre ĩyo mĩega rĩ, no ĩgũtũma nginya njĩra yaku ĩkorwo ĩ strong, atĩ ona ĩngĩoneka nĩ ka infection ka mĩthemba, nĩ gĩkũhota kũhũrana nako na ihenya. Kĩndũ kĩngĩ, ũhoro wa kũnyua maĩ nĩ wega, because the minute wa kũnyua maĩ maingĩ kana kũnyua maĩ kwagĩrĩire, ũhĩrĩragia kidney ciaku, na nginya maĩ nĩ matũheaga kĩndũ gĩtagwo immunity bado. Kĩrĩa kĩngĩ na nyendaga kwaria ũhoro wakĩo nĩ hygiene, mĩikarĩre yaku, mĩhumbĩre yaku na ũtheru waku nĩ ũtũteithagia bado. Koguo ona mĩhumbĩre yaku kana rĩngĩ ona ũroneka nguo ciaku, mĩthambĩre yaku, na tuge ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gũthambia kĩga kĩu kĩa mathugumo na indo nyingĩ, ndũbatiĩ. Wagire gũthambia atĩa? Maĩ peke yake. Alright. Ĩĩ, twaragia ũhoro ũcio maita maingĩ. Ndũgekĩre kĩndũ gĩtagwo, ndũgekĩre kĩndũ gĩtagwo douching kana wĩkĩre indo na kũu thĩiniĩ, because nĩ ũkorwo ũgĩtampa na thigari icio ciĩ thĩiniĩ wa kĩga kĩu. Ĩĩ. Thank you mũno, ndagĩtarĩ. Rĩu no ũgĩkorwo ũgĩtwĩra, tondũ ciũria tũtinacokia nyingĩ, ona ndĩrona nini manjikĩirie mĩena yakwa. Tũngĩkuona atĩa na hihi nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩteithĩka mathĩna maya na mangĩ maingĩ? Mangĩ maingĩ, ũmwe tũkaragia ũhoro wa njĩra ya mathugumo kana rĩngĩ ũhoro wa kũhinga mathugumo, kwĩruta, mau mothe. Na mau mothe tugaga macũngagĩrĩria tondũ nĩ njĩra ya mathugumo nĩyo rĩngĩ tũhũthagĩra rĩngĩ hĩndĩ andũ marona kĩmwĩrĩ mũno rĩ, andũ matige gũtũcerera hĩndĩ ĩrĩa gũkinyire atĩ nĩ gũtukire, gũtukire. Tondũ nĩ aremirwo nĩ gũkorwo makĩonana kĩmwĩrĩ na mũtumia kana mũthuri wake. Nĩ ma tũthondekaga mathĩna macio makorwo rĩngĩ ma premature ejaculation, ma ED, ma low libido, nĩ tũthondekaga biũ biũ biũ, nĩ tũthondekaga na tũgagĩcoka normal. But reke tũthondeke tũmathĩna tũu hĩndĩ ona signs cia njĩra ya mathugumo ĩna gathĩna. Nĩ tũrakora Dr. Carol Mwai. Thank you mũno, Wangari Karibu. Kana Karĩ. Mothe nĩ makwa. Thank you mũno. Nĩtwo Dr. Carol Mwai kuma Kawa Health Clinics, na njugaga the best thing ũngĩenda kwaranĩria na niĩ nĩ kũhũrĩra thimũ, na nĩgetha ũmenye harĩa tũgũkorwo tũkĩonana nawe. Twĩ kũndũ gwĩtagwo Kasarani, Thĩka, Naikuru, na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ Nyĩrĩ, twĩ Naivasha, twĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrũgũya, kũndũ kũingĩ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. The best thing nĩ kũhũrĩra thimũ na namba yakwa, ũmenye rĩrĩa tũkuonana nawe na rĩrĩa tũgũcemania, nĩgetha hote gũgũteithia. Namba yakwa nĩyo 0726 3 3 1 7 4 7, 0726 33 17 47. Asante sana. Yes. Thank you so much, ndagĩtarĩ. Rathimwo mũno nĩ ihinda rĩu watũhe Asante. na gũtũthomithia. Asante. Tũngĩgagwĩta rĩngĩ, nĩ mwĩhoko witũ nĩ ũgoka. Nĩngoka. Asante. All right. Mwĩroreri wakwa, nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV, mũno makĩria tabarĩra ya Riri na Ũgima. Niĩ wanyu Wangarĩ wa Njenga. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ wathoma, na to gũthoma, nĩ woe ikinya. Reke tũthiĩ check up, reke tũthiĩ tũrorwo nĩ ndagĩtarĩ, na wakĩigua kaũndũ ũtigĩrĩre nĩ wagĩtigĩrĩra nĩ wagĩteithĩka kwa ndagĩtarĩ. Reke tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra mohoro. Mũgĩe na hwaĩ-inĩ mũthaka. Bye bye.